ũrogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria, no we ona tũrĩ ehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Gethsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani, twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, ũhinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio, twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona ya andũ arĩa aganu mũno, ona ya andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ ciawambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ wa TV, nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, higuĩrĩra andũ aku tha. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratoranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesũ, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania, ona moko maya matarĩ matheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru, nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania, nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ, nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ, nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte, na nĩ wamahonia Ngai. Mĩrimũ ya mehia tũrekere, wonje na wathe tũrekere, twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na mawĩra ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu, Jehova mũrĩithi mwega, angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka matarĩ na mawĩra. Ndarathĩra andũ aya mawĩra, mamacarie na mamethe na magĩe na mawĩra mena kĩguni. Arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ waya ũhete wĩra, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra, nĩwĩo marĩithagia, nĩwĩo mamenyagĩrĩra, nĩwĩo matungataga. Ũprovaindaga tondũ wĩ Ngai, ndũprovaindaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ, ũprovaindaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua, no marĩhaga nyũmba, ciana no ithomaga, ti itherũ we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa igũrũ kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, maroiga gũthera gũthera nĩwe. Johana aratumũra kanua aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia, athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wĩ ũgocagwo, we wambararagio, wĩ ũtĩagwo, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengiũ Jesũ, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengiũ nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa we ũroiga, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa mũgwanja hamwe na araika ake, makĩmĩtoria, na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao, Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao na indo iria kũiyũrĩrĩria, citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ Caitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai wagĩrĩire, magongona mothe marutĩtwo ma kũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ, mĩcemanio ĩngĩcemanio, nĩ ndĩmagĩire kĩene, nĩ ndĩmĩagĩire kĩene, nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ. Wĩ ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ, ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebitha itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo, nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Mwathani aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega motugi wake, na mwĩ karibu sana nĩgetha tũrĩanĩre, tũnyuanĩre, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na haha tugaga hatirĩ mũnene, tũhũthagĩra rĩtwa Ikabodu, hatirĩ ũnene na hatirĩ mũnene. Kĩrĩa kĩnene mbere itũ nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa kĩnene mbere itũ nĩ Ngai mũnene, no ithuĩ ithuothe maandĩko moiga Ikabodu. Bwana asifiwe sana, hatirĩ ũnene. Na ũngĩnyihĩria Ngai, na ũngĩenda gũtuĩka mũnene, na ũngĩenda gwathana, mũndũ nĩ kwĩnyihia enyihagia. Na ũgakira o ũguo, na ũkahingũria maitho wega. Ngai witũ aromũrathima nĩgetha wĩrorere maũndũ marĩa marĩ ho. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio nĩ tũthomete Kũguũrĩrio 14, na no tũcokete tũgathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15, na nĩ njũĩ nĩ harĩ na maũndũ maingĩ mũno twarĩtie niĩ nawe, na Nĩ ũmĩrĩirie, nĩ ũkirĩrĩirie na no wetereire. Ndũkanoge nĩ kũmĩrĩria, ndũkanoge nĩ gũkirĩrĩria, na ndũkanoge nĩ gweterera. Tondũ ihinda rĩa gweterera kahiga-inĩ kau ũikarĩte no ũkũhotanĩrwo wĩ kahiga-inĩ kau kana wĩ kamũtĩ-inĩ kau ũikarĩte, Ngai witũ ndekũriganĩrwo nĩwe. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ tha atũiguagĩra rũcinĩ, mĩaraho ona mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno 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 ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũkũririkana nĩ twathomire reference ya kũgũririo 15, tũgĩthoma Thama 15, na nĩ njũĩ harĩ ũrĩa wanyitire na harĩ ũrĩa wataũkirwo. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha, tondũ nĩ tũrathiĩ tũnyitĩte na tũtaũkĩtwo. Ti niĩ mũhĩgĩrĩru mũno, ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno, na ti niĩ mwega mũno, no Ngai tondũ nĩ ahete ihinda, reke ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete, na ndute wĩra ũrĩa Ngai andeithĩtie kũruta, na tondũ ndirĩ handũ hangĩ hetwo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ, reke ndute ũyũ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime. We nawe ruta wĩra wa Mwathani, tondũ nĩguo Ngai akũhete na nĩguo Ngai akwĩhokeire. Ruta wĩra ũcio ũraruta, kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai nĩ wega ũkĩonjorithie. Wĩra ũcio ũraruta, ruta ũgocithie Ngai, ũtĩithie Ngai, na Ngai witũ no egũkuonekanĩra. Wa mbere njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo marĩ maru-inĩ, marĩ mahoya-inĩ, marĩ ũtungata-inĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na Ngai amuonekanĩre. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩa, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũngĩ tiga o kũmathia ũnene wa Ngai, tiga o kũmathia kiugo kĩa Ngai, wa kũigua kaigua, wa gwĩtĩkia getĩkia, wa gũkararia gakararia, tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte akararia aingĩ, thĩ ĩno ĩiyũrĩte aregi aingĩ, thĩ ĩno ĩihũrĩte mĩgarũ mĩingĩ, na mĩgarũ na arĩa matithagia. Ũngĩkona rũgendo-inĩ ruothe wanyita rwage mũndũ mũgarũ, ndũrĩ Ngai-inĩ. Ũngĩkona rũgendo ruothe wanyita rwage mũndũ wa gũgũtetia, rũgendo nĩ rũritũhire, watũrutire na kũrĩa ũke ũtũragĩre gũkũ, kũrĩa nĩ twarĩaga marenge matune wega, ĩĩ kũrĩa nĩ tũburi twathirĩte. Ũngĩkona rũgendo ũtaratetio na njĩra ya mũthemba o wothe, ũkamenya ndũrĩ Ngai-inĩ. Tondũ ici ikoragwo arĩ irio cia mũgendi, na ikoragwo irĩ irio cia andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũguo nĩ wega onawe rĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ ũgĩtetio nĩ ciana, ũkamenyaga iragũtetia tondũ wĩ rũgendo-inĩ, na he hĩndĩ ikinyaga ciana ikenyita mahĩndĩ, ikera mũciari, unaonanga kama sisi bado ni watoto, sasa sisi tumekomaa, tumekuwa watu wakubwa, na rĩu ithuĩ nĩ tũkinyanĩire. Ithe nduonire prodigal son agĩkinya handũ akoiga niĩ ndĩ mũgima, no hote kũ manage bank account ciakwa, no hote kũ manage ng'ondu ciakwa ũngĩnengera, no hote kũnengera mbeca iria ũngĩkangaĩra, ũtonga ũrĩa ũngĩkangaĩra. Icio ciothe nĩ crisis cia mũciĩ na nĩ crisis cia rũgendo. Wĩ mũciari, geragia kũringithania kĩgongona kĩa Ngai na gwaku mũciĩ, ũkona maũndũ marĩa ũragererio nĩ ciana, ũkona ruo rũrĩa ũragererio nĩ airĩtu aku, nĩ anake aku, nĩ makũgũthĩire kanua, nĩ makũrakarĩire, marona mbeca ta mũthũkũmaga nao. Maũndũ ta macio nĩ makoragwo mekuo thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũguo no taguo naguo wĩra wa Ngai ũkoragwo ũtariĩ, na ndũkanatuĩke wa gũkua ngoro wĩ rũgendo-inĩ, na tondũ nĩ mũgĩte na experience ya gũthikĩrĩria, na ũthikĩrĩrie wega, nĩ mũgĩte na experience ya gũthikĩrĩria, nĩ mũgĩte na experience rĩu ũndũ mũndũ angĩhota kũrutana na gũthomithia. Rĩu etererai challenges iria mũgũkorwo nacio, mũimĩrie mũtwe na mwambĩrĩria kwaria. Bwana asifiwe sana. Tondũ the time wa make declaration ya ũndũ, Ũndũ ũcio nĩguo ũhitaga Caitani. Bwana asifiwe sana. Gũthomithio nĩ mũthomithĩtio? Ĩĩ. Nĩ mũgereire challenges nyingĩ gĩthomo-inĩ kĩu? Ĩĩ. Haya, githĩ ndũragĩikaraga thĩ na karamu na karatathi ũkoya ũgeterera? Ĩĩ. Wakĩgimara? Kanyoni kangĩgimara rĩ, gatitindaga gĩtara-inĩ, gatirehagĩrwo irio gagathamia kanua gagekĩrĩrwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nawe weterere tondũ nĩ ũdeclarĩte na hena declaration ũmĩkĩte ya kũruta wĩra wa Ngai. Rĩu challenges cia mũrutĩre wa wĩra cieterere. Ngai nĩ egũgũthomithia na akũmenyithie, oh, ũguo na rĩrĩa ndeciragia, ona rĩrĩa nderirwo, ona rĩrĩa ndonire, warĩ ũhoro ta ũyũ. Kwĩ maũndũ ũtangĩhota gũthomithio nĩ mũndũ, no ũthomithirio nĩ Ngai we mwenyewe ũkĩmũrutĩra wĩra. Mwathani arogocwo. The time you declare that declaration ĩkoragwo ĩrĩ matua mega mũno ma kĩroho, na ĩkoragwo ĩrĩ matua mena challenge yamo. Na challenge ya maũndũ macio ndũngĩthomithio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Inyuothe mũtuĩkĩte arutani, inyuothe mũtuĩkĩte ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuothe mũtuĩkĩte aheani kĩrĩra, heanai kĩrĩra. No challenges iria mũkũgerera thĩinĩ wacio itigatũme mũinaine, itigatũme mũtebebe, ona itigatũme mũrwo nĩ hinya mũtigithĩrie kuga ũrĩa mũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. He handũ hegũkinya twarie tũrĩ andũ agima, na ngorwo nĩ andũ agima ngwarĩria na arata. Ndũrona kĩndũ kĩega ta ũkĩarĩria mũrata mũgima. Mũrata mũgima ndagũthinĩkanagia. No ũngĩarĩria mũrata ũtithĩtie kana wĩna nganja nawe, no arĩonaga anyiga gĩthithi. He hĩndĩ ĩmwe twareheirwo gacũrũ nĩ mũndũ, na ti karĩa tũrehagĩrwo nĩ cũcũ wa kĩgongona. Tũkĩreherwo gacũrũ nĩ mũndũ na mĩtũngi yake ĩrĩ, na gagĩkorwo rĩrĩa agĩrire mĩtũngi gacũrũ kau gatiarĩ anga gathiru. Ngĩra mũtumia wakwa Reverend Lecho, nĩ wona ũyũ? Ĩĩ. Wamũhe mĩtũngi ĩna? Ĩĩ. Wamwĩra atige yake akue mĩtũngi ĩna ya ũcũrũ, wamũcokeria yake ĩrĩ ĩ mĩerũ, na wamuongerera ũngĩ ĩngĩ ĩrĩ ĩrĩ o mĩerũ, agũtigĩre ĩno ĩrĩ ĩtuĩke yaku. Anengerwo oigire kayakwa ĩna kĩ? Na yake yarĩ mĩkũrũ. Nĩ ndamũtarĩirie kama ũguo nĩguo kĩrĩndĩ gĩkoragwo kĩhana. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩmwĩra gĩtige ĩno ĩna, reke tuonorie ĩno yaku ĩrĩ ũcũrũ, ũkue ũyũ. Ĩhĩ kaingĩ ngĩkue ĩno. Kĩrĩndĩ kũrĩ ũrĩa gĩkoragwo gĩgũkuĩte. Mũrata nĩ agũkuhagĩrĩria nĩ tondũ wa ũrĩa agũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Na the time wa make that declaration nĩguo wonaga true colors ya andũ, ya mũthuri, ya mũtumia, ya your brother, ya your sister, ya your parents, tondũ nĩ watua itua. Na itua rĩothe ũtuĩte rĩa gũtungata Ngai, eterera challenge yarĩo. Ndigũkwĩra atĩ nĩ kũhũthũ, ndigũkwĩra atĩ gũtirĩ marima, kwĩ marima kũu gũkũ kwa Ngai witũ kwĩ marima, na atũingĩragia marima tondũ nĩ ahotaga gũtũruta. Ngai ũyũ atũgeragia ithukĩ-inĩ tondũ nĩ atũkuaga kĩndayaya. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkwĩra atĩ nĩ nyũe, aca, ũngĩthiĩ nyũe ũkũgerera njĩra ya rĩũrĩro, no njĩra ya Ngai no nginya wa make that declaration, wambe ũmenwo nĩ andũ, wambe wonwo ta wĩ mũkĩgu, wambe wetherwo maũndũ ma kũbandĩkwo. Kwanja ũngĩaga kĩbandĩko, ũngĩaga kĩraka, ũmenye ndũrĩ handũ ũrathiĩ. Kĩraka nĩ kĩega, kĩraka gĩteithagia mũndũ mũno. Satini ũngĩaga kĩraka haha, ĩyo ũhonokio no wage kumĩra, no ĩngĩgĩa na iraka nyingĩ nĩgetha ũke na ũngĩmuona, na nĩguo ĩna iraka nyingĩ. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũthiĩkaga. Rũgendo rwa matu-inĩ ti rwa thuti na tai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ti rũgendo rwa wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Ti rũgendo rũrĩa andũ meciragia. Nĩ rũgendo rũkoragwo rwĩ rwa magegania mũno, rũĩkaine no ũrĩa ũkũhete njĩra ya kũgera, na rũmenyekaga no ũcio mumĩranĩtie ngoro nake no ũrĩa ũkũhete wĩra wa kũruta ũtungata-inĩ. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũngĩgerio na kĩgeranio ũtekũhota, ũkũgerio na kĩgeranio ũkũhota. Wa mbere, ndũkanende kwendwo nĩ andũ ũtũũro-inĩ waku ũtungata-inĩ. Ndũkanende, tondũ ũngĩenda kwendwo nĩ andũ ũgũtuo nĩ Ngai ume kanua-inĩ gake ta ũrĩa atuire Saũlũ. Enda kwendwo nĩ Ngai, igũrũ tu rĩngĩaga gũgũkirĩra, igũrũ tu rĩkwarĩrie, igũrũ tu rĩgũthikĩrĩrie, igũrũ tu rĩtwarane nawe, bas. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũhũthaga. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũhũthaga. Ũtungata ti mĩthako ĩrĩa twathakaga ya watata wa Siriri. Ndiũĩ kana no mũmĩririkane. Watata wa Siriri, nyũmba itũ nĩ njega. Ĩĩ, Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega kũmenya na kũigua ũguo ndĩrakwĩra. Na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngagĩkwĩra karibu sana, na ndũkamenyere tu o karamu na karatathi na ibuku rĩrĩ ũkarĩhinga rĩrĩa Reverend Lecho. Menyaga kũrĩguũria ũkĩarĩria andũ maũndũ marĩa wandĩkĩte. No declare atĩ nĩ ndĩaragĩria andũ erĩ atatũ atano maũndũ maya nyandĩkĩte, maũndũ marĩa thomete, maũndũ marĩa ngũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo watua matua macio ma kũrutana kiugo kĩa Ngai, challenges citingĩtwarana na cia rĩrĩa ũrathikĩrĩria, citingĩtwarana na cia rĩrĩa ũrarutwo. Paulo akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga o ta mwana. Bwana asifiwe sana. No rĩu tondũ nĩ nduĩkĩte mũndũ mũgima rĩ, ndingĩka maũndũ ma wana hĩndĩ ĩngĩ, na ndingĩikia ngundi theri ta ngũgũtha rũhuho. No nginya ũikie ngundi ũgũthe kĩndũ, na ti njogu. Ũmenye ti njogu ihũragwo. Maandĩko matiugaga Paulo aikagia ngundi akagũtha njogu, to njogu ndũngĩmĩgũtha na ngundi, mũrũthi ndũngĩũgũtha na ngundi. Ũgũikia ngundi ũgũthe mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho, na ti ngundi ya kũruta andũ magego, nĩ ngundi ya kũruta andũ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Na rekei tũcoke thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, na nĩ twathomire reference ya Thama 15, na nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Twambe tũcoke na thutha hanini na raini ya mbere, na twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ 7. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa roho mũũru warĩkia kuma mũndũ, nĩ ũthiaga ũgecarĩria na kũu werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana maandĩko macio, atĩ roho ũrĩa mũũru warĩkia kuma mũndũ nĩ ũthiaga gwĩcarĩria matũũra na kũu werũ-inĩ. No mũndũ ũcio angĩhĩtia oime wega-inĩ wa Ngai, oime njĩra-inĩ cia Ngai, maroho macio mokaga marĩ na nditi nene mũno, na nĩ ũkũndirikania harĩa maandĩko macio marĩ. Magoka makeyethera ũtũũro thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio, makuanĩtie na njĩra nditũ mũno, na mokaga matariĩ matariĩ mahana ũndũ mũritũ mũno, na mokaga marĩ maita 7. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra nĩ ibuku rĩa Luka cigana, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũgũteithia, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra na akũhe ũũgĩ na ũmenyo. Twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ, tondũ matũhũhũ nĩ mothe ĩnyuithĩtio nĩ Ngai. Matũhũhũ nĩ mothe, sorry, matũhũhũ nĩ mothe ĩnyuithĩtio nĩ mũcukani, na Ngai nĩ arakarĩte nĩ matũhũhũ maya. Matũhũhũ mokĩte maita 7 na mambĩrĩirie gwaku mũciĩ, tondũ we nĩwe wambaga gũthikĩrĩria matũhũhũ, we nĩwe wambaga kuona matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, na ndakwĩra tũkwambĩrĩria kamũraini ga kerĩ, na tũcoke kamũraini ka mbere, ũkorwo nawe wahe maandĩko macio, Na ndinona andũ ta manyita wega maandĩko macio nĩ ũkũnjĩra harĩa marĩ, na waga tu no ngũkũguũrĩria wĩra wakwa ngĩrute na nginyie harĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkinyia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ nyũmba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩhanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Ta reke tũmenye kana ithuĩ tũrũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ kana ithuĩ tũrũgamĩte nyũmba thĩiniĩ. Mwathani Ngai witũ arotũteithie. Ta reke tũcoke kamũraini ka mbere thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 15, kũguũrĩrio 15. Tũrathoma kũguũrĩrio na tũkinyĩte 15, na rĩu twĩ verse 1 rĩngĩ, na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ ma mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ wagĩte gũtaũkwo nĩ Ngai, na nĩ ndĩraigua tha mũno. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũruta, na wĩra ũrĩa wĩ wakwa Ngai nĩ ahete na Ngai nĩ andeithĩtie, no rĩrĩ, ciana iria ndĩrathomithia nĩ irataũkwo, andũ arĩa ndĩrera nĩ maranyita kana marũgamĩte haha hũgũrũrũ-inĩ. Andũ aya rĩ, mena inanda cia mũgeto cia kũinĩra Ngai wao, kanua kao nĩ gakwaria rũgoco rwa Ngai kana nĩ gakwaria maũndũ ma matũhũhũ. Andũ arĩa Ngai witũ kĩgongona kĩama ũnengerete thomithie rĩ, nĩmĩ ciao itariĩ atĩa, meciria mao matariĩ atĩa, muonere wao wa maũndũ ũtariĩ atĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na nĩ kũrĩ na thĩna ũgĩciria mũndũ nĩ araigua na ndaraigua, ũgĩciria mũndũ nĩ aranyita no ndaranyita, ũgĩciria mũndũ nĩ arataũkwo nĩ maũndũ na ndarataũkwo. No ũkorwo ũrutĩte wĩra mũritũ mũno wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ, na nĩ ũru kwaga gũtaũkwo nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ, nĩ ũru kwaga gũtaũkwo nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ ĩno yothe ya Ngai, tondũ matirĩ tu o bũrũri wa Kenya, matirĩ tu o matũũra-inĩ, matũhũhũ me thĩ ĩno ya Ngai. Na ithe wa matũhũhũ nĩ mũcukani, na nĩ atũnyuithĩtie marakara, nĩ atũmĩte Ngai witũ arakare, tondũ nĩ atũgerithĩirie matũhũhũ-inĩ tũgatũhũha mũno igongona-inĩ cia Ngai, makanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, matũhũhũ magatherema mũno. Na matũhũhũ matherema, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ gũthenga athengaga. Tũtikae kwaria matũhũhũ, tũtikae kũhoya matũhũhũ, tũtikae gwĩka maũndũ ma matũhũhũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Njũririe atĩrĩrĩ, maandĩko marĩa marĩtie ũhoro wa roho ũrĩa mũthũku warĩkia kuma thĩinĩ wa mũndũ, nĩ ũthiaga ũgetũria werũ-inĩ, na ndinona mũndũ wa kũnjokeria kana mũtiũĩ harĩa marĩ, nĩngũmũrutĩra o rĩu, mũtikamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũcoke raini ya mbere, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika 7 mena matũhũhũ 7. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ 7 marĩa ma kũrigĩrĩria. Tũrathoma kũguũrĩrio nĩgetha kĩ? Tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, tũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo. Ndũgetĩkĩre kũrũmĩrĩra matũhũhũ, ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria matũhũhũ, tondũ araika aya 7 nĩ makuĩte ruo, nĩ makuĩte ũhoti, nĩ makuĩte matũhũhũ marĩa ma kũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ĩ matũhũhũ makoragwo mahana atĩa? Matũhũhũ nĩ kĩ? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Marĩa ma kũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo ma kũhingia marakara ma Ngai. Ũngĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria matũhũhũ na ũkamanyita, ũrĩ ũmwe wa kũhingia ũrathi mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũhingĩtie ũrathi na wĩna thĩna, tondũ mũndũ wothe ũrahingithia ũrathi wa maũndũ mothe moru ndarĩ ũtiganu na mũndũ woretwo ruoro rwa 666. Ũguo kũhonoka gwaku nĩ thĩna, gũtaũkwo gwaku kwa maũndũ nĩ thĩna, tondũ matũhũhũ marĩa marĩ kuo nĩ makũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na makũhingia marakara ma Ngai. Angĩkorwo nĩ wahingia ũrathi wa matũhũhũ, ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũkũhingia ũrathi wa kuorwo roro. Na ndakwĩrĩte, korwo no ũririkane tũgĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, ndakwĩrĩte hena ũhoro wĩho thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 na ũraringana na ũhoro wa kuorwo ruoro. Korwo no ũririkane wega, nĩ ngoragwo ngũprepare mbere, no tondũ nĩ tũtuaga ũndũ ũyũ mũtugo, tondũ nĩ tũtuaga ũndũ ũyũ wa kawaida, kaingĩ na kaingĩ tũtiririkanaga maũndũ marĩa mahĩtũka. Tũthondekaga nĩ mũtugo kwambĩrĩria thaa 2 kana thaa 2:30 na kũrĩkia. Bwana asifiwe sana. No harĩ niĩ ti mũtugo, harĩ niĩ ti mũtugo, tondũ ndigwĩtĩkĩra gwĩkora matũhũhũ-inĩ ma kũhingia marakara ma Ngai. Ndigwĩtĩkĩra gwĩkora. Niĩ na nyũmba yakwa na mũtumia wakwa nĩ tũtuĩte matua na tũka declare, ona kana nĩ family, ona kana nĩ arata, ona kana nĩ andũ othe makweherere, matua nĩ tũtuĩte ma kuga tũtigũthikĩrĩria matũhũhũ ma kũrigĩrĩria kana ma kũhingia marakara ma Ngai. Tũtikuorwo ruoro rwa matũhũhũ. Na nĩ ngũcokera thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 nĩgetha ũnyite wega mũno ũhoro wa namba ya mũndũ, tondũ matũhũhũ maroka na njĩra ya gũthũkia andũ meciria, matũhũhũ maroka na njĩra ya gũthũkia andũ maitho, matũhũhũ maroka na njĩra ya gũtũma ngoro irakare, ũremwo nĩ kwambata kĩrĩma, ũremwo nĩ gũthaitha Ngai. No wona waingĩra itũhũhũ-inĩ rĩrĩ na warĩkua na warĩnyita, ndũrĩ ũtiganu na arĩa mareki na arĩa marorwo ruoro thithi-inĩ kana arĩa mekuorwo ruoro guoko-inĩ kwao kwa ũrĩo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, kana nĩ ũrathikĩrĩria, kana rĩu ningĩ ũkuga no ũndathimaga mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega kũrathimwo nĩ Ngai, no nĩ wega warathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũgatua matua na ũgeka ũrĩa Ngai witũ arenda na ũgathikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka matũhũhũ ma kũhingia marakara ma Ngai, toya ũndũ ũmwe ũĩ wĩ thĩinĩ waguo, no wathikĩrĩria ũkamenya ng'anie matũhũhũ maingĩ. Ngũkũhe example na ciana ciaku cierĩ kana ithatũ kana ũmwe, na mwana ũyũ wakwa rĩ, e matũhũhũ maingĩ. Kwĩ hĩndĩ ya kũnyua kabangi, kwĩ hĩndĩ ya kũnyua gacohi, kwĩ hĩndĩ ya gwĩtheca. E matũhũhũ maingĩ ma ngoma, e matũhũhũ maingĩ ma caitani, e matũhũhũ maingĩ ma mũcukani. Nĩ ũtaũkagwo nĩ mwana waku e matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩ mũthuri waku ena matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩ mũtumia waku ena matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtaũkagwo nĩ arĩa mũrutaga wĩra nao arĩa me matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩo, nĩ ũtaũkagwo nĩ arĩa mũtindanagia nao. Mũndũ wĩ matũhũhũ maingĩ, nĩ ũtaũkagwo mũndũ ũcio. Menyerera ndagakorwo nĩ ũmwe wa kũhingia marakara ma Ngai, tondũ e thĩinĩ wa matũhũhũ-inĩ maya. Tondũ thĩ nĩ ĩkũnyuithio marakara, thĩ nĩ ĩgũikĩrio matũhũhũ, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ njikĩrie thĩ matũhũhũ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. No kĩrĩa gĩtũmaga tuone ta atarĩ matũhũhũ na kĩrĩa gĩtũmaga twage gũtaũkwo nĩ ũrathi ũyũ, ta thikĩrĩria ũigue na ũnyite, tondũ nĩ your brother wĩna matũhũhũ macio, tondũ nĩ your sister wĩna matũhũhũ macio, tondũ nĩ mũndũ wendete wĩna matũhũhũ macio. Ũguo ndũtaũkagwo mũrataguo no akorwo akĩhingithia ũrathi. Ndũtaũkagwo your brother no akorwo akĩhingithia ũrathi, your sister no akorwo akĩhingithia ũrathi. Ndũtaũkagwo your son no akorwo akĩhingithia ũrathi, your daughter no akorwo akĩhingithia ũrathi. Niĩ nĩ ndaũkagwo ngamenya gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo akĩhingithia ũrathi na kũhingithia ũrathi wa marakara ma Ngai, kũnyuithio marakara mei mũno nĩ tondũ wa matũhũhũ marĩa manyuithĩtio thĩ. Ndakwĩra nĩ ũgwati mũnene na ndũrĩ ũtiganu na arĩa mekuorwo ruoro. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndanakwĩra maingĩ, ngakwĩra menyerera mũno, menyerera mũno ndũkanae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, menyerera mũno ndũkanae gũtuĩka wa kũhingithia ũrathi. Ndanakwĩra mũno, no nĩ ũhingithĩtie ũrathi nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ matũhũhũ-inĩ. Ma kũhingia marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na andũ a Ngai ti aingĩ ũrĩa andũ meciragia. Andũ a Ngai ti aingĩ ũrĩa andũ monaga. Andũ a Ngai nĩ anyinyi mũno. Mũrango ũyũ nĩ mũceke, arĩ na rĩithe witũ. Mũrango ũyũ nĩ mũceke. Na ũngĩmenya wĩ itũhũhũ-inĩ rĩa Ngai, tha nĩ nyingĩ. He hĩndĩ ĩgũkinya na nĩ ũgũthikĩrĩria na nĩ ũkũnyita na nĩ ngũmwĩra ihinda rĩu rĩakuhĩrĩria tondũ rĩtirĩ kũraihu, tũmĩrwo nĩ tha cia Ngai. Nĩ tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Tha cia Ngai nĩ igũtũmĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta rorai muone ũrĩa ciana citũ irakua cia mathukuru nĩ mĩtino ya barabara. Ta rorai muone ũrĩa mĩtino ĩingĩhĩte nĩ kuongerereka ĩrongerereka. Na rĩu ũndũ ũcio ũgũthiĩ ũtuĩke wa mũtugo tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Ngai nĩ mũrakaru nĩ niĩ na Ngai ũnjohere. Ngai nĩ mũrakaru nĩwe, hoya Ngai akuohere. Niĩ ndikuga woherwo, wĩhoere wĩre Ngai akuohere. Bwana asifiwe sana. Wĩneane moko-inĩ ma Ngai, wĩre Ngai njohera. Thĩ nĩ inyuithĩtio gĩkuũ, na ngĩkwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre. Na nĩ twarĩtie na andũ gĩkundi marĩ bũrũri wa Amerika, na nĩ tũranyitanĩra ihoya nao, na Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ acio tũranyitanĩra ihoya nayo kuma thaa 3 cia rũcinĩ kwanyu arĩ gĩthaa kĩrĩa gĩkuo. Ngai amũrathime. Na arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya off air, Ngai amũrathime. Nĩ tũhoeire ciana citũ. Ndĩratangathire ndĩroiga ciana nĩ igũthika aciari na aciari nĩ megũthika ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtirima ũrĩa Musa etirimagia naguo warĩ mwamũre, no Isiraeli rĩtiataũkagwo. Ngai nĩ eyonanagia rũthanju-inĩ rwa Musa, na Ngai nĩwe wathurĩire Musa akina Joshua, nĩwe wathurĩire Musa akina Harũn, nĩwe wathurĩire Musa Miriamu tondũ arĩ thauti njega mũno ya kũina. Ngai arogũthurĩra andũ ega a gũtwarana nao, andũ matekũhingia ũrathi wa matũhũhũ, andũ matekũhingia ũhoro wa marakara ma Ngai, andũ mategũgwĩtigĩra megwĩtigĩra Ngai, andũ ũtegwĩtigĩra megwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ kũguũrĩrio 15, ngũcokerere rĩngĩ raini ya mbere. Ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika 7 mena matũhũhũ 7 marĩa ma kũrigĩrĩria, nĩ gũkorwo nĩmo ma kũhingia marakara ma Ngai. Nĩmo ma kũhingia marakara ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ mũrakaru, na araika aya maroneka mahana ũrirũ mũnene. Araika aya maroneka, Bwana asifiwe sana, marĩ andũ a kũgegania, marĩ ũndũ wa kũgegania, ũndũ ũrĩ igegania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete ũhoro wa gũcumĩkĩra, nĩ tũthomete ũhoro wa igenyo, na ngĩmwĩra nĩ mũkũingĩra kĩgeranio-inĩ. Bwana asifiwe sana. No tũkĩaga gũtaũkwo na kũmenya atĩ kĩgeranio to kĩa mbeca, kĩgeranio to kĩa nguo njega, kĩgeranio nĩ kĩa maũndũ maingĩ. Menyai ariũ na arĩ ithe witũ, tũrĩ kĩgeranio-inĩ kĩa matũhũhũ. No ũrĩa wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia akararie, no mũgambo ngwĩraga wĩ rĩera-inĩ. Ũngĩciria ũhoro wa kũguũrĩrio 17, na nĩ ngũthomeire ibuku rĩrĩ mũno na tũtirĩ tũrakinya ho, tareke tũcoke hanini mbere, tũthiĩ mbere hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, ũingĩre kamũraini ka inya. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma matũhũhũ, maũndũ ma ũmaramari, kanua gatarĩ ũndũ gatangiuga, kanua gatarĩ ũndũ gatangĩaria, maũndũ ma ũmaramari amanyitĩte na guoko, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩ thithi. Ona ũngĩrora mũndũ wĩna maũndũ ma ũmaramari, ona akĩaria na thithi, ko tahetwo roho wa gũkũrana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, karoho wa gũkũrana athiĩte kũ, ũmenye thĩ harĩa ĩrĩ na harĩa thĩ ĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũraini ga kana kũguũrĩrio 17. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na ũmaraya, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na matũhũhũ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma ũmaramari. Na maũndũ ma ũmaramari makoragwo marĩ marĩkũ, ariũ na arĩ ithe witũ? Makoragwo marĩ ma gũthũkia mũndũ na Ngai, gũthũkithania mũndũ na Ngai, gũthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Gĩkombe kĩu kĩnyitĩtwo ũguo kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Nĩ gĩkombe kĩnyite ũguo na nĩ kĩihũre. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatano. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩa hitho nĩ kuga atĩa? Rĩtwa rĩrĩ rĩtironeka, mũndũ ndataũkĩkaga. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ ĩhithaga agetua nĩ wĩra araruta no ti wĩra, agetua mũtuĩria no ti mũtuĩria, agetua mũheani kĩrĩra no ti mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wĩho na athuri na atumia na anake na airĩtu. Bwana asifiwe sana. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ: Babulon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Babulon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu, akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu. Tareke ngwĩre, mũndũ wothe wĩna itũhũhũ rĩgiĩ kanitha, he mathaa ategũkinyia, he mĩthenya ategũkinyia, he mĩeri ategũkinyia, na nĩ mũkwĩonera na maitho manyu, nĩgetha mũmenye Ngai nĩ ahingagia kiugo gĩake, na nĩgetha mũtaũkwo Ngai e wĩra-inĩ. Ngai mũtikũmenya e wĩra-inĩ na andũ arĩa mataiguĩkaga, mũkũmenya Ngai e wĩra-inĩ na andũ arĩa maiguĩkaga, na andũ arĩa manyuithĩtie andũ marakara, andũ arĩa makuĩte maũndũ ma matũhũhũ, andũ arĩa mehithĩte, marĩtwa mao mehithĩte, no me maũndũ-inĩ ma ũmaramari. Ngai ũyũ arogũteithia na akũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu, akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya aira a Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndiũĩ kana wĩ thĩinĩ wayo, ndiũĩ, na rĩu ndingĩrutĩra mũndũ ona ũira, ngũrutĩra ngoro ĩno yakwa, ndikũrutĩra kanitha wa Theophilus ũira. Ndikũrutĩra mũndũ ũira, ngũruta ũira wa ngoro ĩno yakwa kana ĩna ũira wa thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndũkarutĩre mũndũ ona ũira, ruta ũira waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre, ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra ũmaraya ũyũ, ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra mũndũ mũka ũyũ, ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya ũira ya aira a Jesu Kristo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndingĩhota kũrutĩra mũndũ ũira, ndingĩhota kũrutĩra andũ ũira, reke ndutĩre ngoro ĩno yakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tondũ ũira waku no ũrutire we na ngoro yaku, no wĩkĩrwo gĩkombe-inĩ gĩkĩ kĩa matũhũhũ na maũndũ momaramari, no ngoro yaku nĩ yũĩ, meciria maku nĩ moĩ ũrĩa moĩ, ngwatanĩro yaku na Ngai nĩwe ũmĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ nĩ nguo inoticĩkaga mũno, na rangi wa ndathi na wa gakarakũ, Bwana asifiwe sana, nĩ marangi moĩkaine mũno. Kwĩgemia na mahiga ma goro nĩ maũndũ moĩkaine mũno. Haleluya. No thutha wa kwĩgemia na gwĩkĩra nguo cia gakarakũ na rangi wa ndathi, anyitĩte gĩkombe. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ nĩ ũgwati. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ nĩ mũtino. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ ndũragĩtaũkwo. Ũrarora mwarĩrie, ũkarora mwĩhumbĩre wa rangi wa gakarakũ na rangi wa ndathi, ũkarora mwĩgemerie, ũkaga gũtaũkwo nĩ kĩrĩa kĩnyitĩtwo na guoko. Na gĩkombe gĩkĩ nĩ waigua kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Nĩ gĩkombe kĩega mũno gĩkĩoneka, no kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũthingu. Ta reke wĩcirie ũhoro wa maũndũ marĩa mathũku, maũndũ marĩa mathũkanu biũ, maũndũ marĩa mathũkanu biũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩmo marĩ mũhuro wa riũa. Mĩtino ĩroneka ĩkanina ciana, ĩkanina athuri, ĩkanina atumia, na ti barabara ciĩna thĩna. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mũthiro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Mathiko maingĩhĩte bũrũri-inĩ, ikuũ itaramenyeka nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka andũ mahoe, na ũgĩe na ũira wa ngoro yaku. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka andũ mathaithane, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩrire hema-inĩ ĩno reke tũingĩre na ciana citũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩna aciari matanyihĩire aciari atandatũ makuithĩtie ciana nyinyi. O mũndũ hĩndĩ arĩkia college, ũngĩ hĩndĩ arĩkia form 4. Ngai witũ arotũteithia twarahũke, tondũ thĩ ĩno biũ biũ nĩ ĩharĩirie kũnũha rũciaro rwa mũndũ mũka. Ndamathia nĩ ĩharĩirie kũnũha rũciaro rwa mũndũ wa nja. Ndamathia nĩ ĩharĩirie. Na rĩu thĩna witũ ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ngũgweta kaũndũ gaka, ona ikuũ cia mĩtino ya barabara tũmburĩmaga thirikari. Ikuũ cia kũhingithia ũrathi tũmburĩmaga thirikari. Ikuũ cia marakara ma Ngai tũmburĩmaga thirikari itũ. Bwana asifiwe sana. Ikuũ cia magongona ma Saitani tũmburĩmaga thirikari. Na we ndwĩmburĩmaga, ũkamenya ndũhoyaga Ngai ũrĩa we. We ndwĩmburĩmaga, ũkamenya ũbatiĩ kũblame waganu ũrĩa ũrĩ kuo, ũrĩa ũrakarĩtie Ngai, no ti thirikari. All through. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gũkũ kũngĩũka ũndũ, na nĩ njũĩ wega kuma haha nginya Gĩthũngũri nĩ ndagĩka nyingĩ, kana haha Gathanjĩ police post, ingĩenda mũthigari ũcio akorwo te harĩa. Tũmetire na matirĩ maroka. Kuua mũrigo ũrĩa wĩ waku wa gũthaitha Ngai na gwĩtĩkia Ngai, bũrũri ũgĩe thayũ. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ haha kwarĩrĩria mũndũ, ndĩ haha gũkũhingũra maitho. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. Menyai Ngai nĩ mũrakaru. O mũndũ arũgame kibiake, kana nĩ arĩa marĩ wabici, kana nĩ arĩa marĩ nja ya wabici, kana nĩ arĩa marĩ biacara-inĩ, kana arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, mũrũgame mũndũ na magũrũ make athaithe Ngai wake. Na tũtigane na maũndũ maya ma ũmaramari ma kwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Tũtige kwĩhitha ũhonokio-inĩ, tũtige kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa tũranyua nĩ kĩratũthũkĩra ariũ na ithe witũ, to tũranyua ũmaramari, tũranyua thakame, tũkanyua maũndũ matiganĩte, tũkanyua maũndũ moru, na andũ a Ngai matiramenya. Mĩtino yoneka Mombasa Road tũmburĩmaga thirikari, no tũtiramenya Saitani e wĩra-inĩ. Yoneka Nakuru Road tũmburĩmaga thirikari, yoneka Thika Road tũmburĩmaga thirikari. Ona ngari yoima kũgũrũ na nĩwe ũtekuohete wega, ũmburĩmaga thirikari. Nĩ ihinda rĩaku ũrũgame, ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa niĩ njĩkaga rĩ, nĩ maũndũ ma ũmaramari, nĩ maũndũ makenagia Ngai. Maũndũ marĩa niĩ ndĩreka rĩ, nĩ makũhingithia ũrathi. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ arotĩo mũno. Mwĩmenyererei inyuĩ mũiguĩte ũhoro, mwĩmenyererei inyuĩ mwamũrĩtwo, mwĩmenyererei inyuĩ mũthambĩtio na mũgatherio nĩ thakame ya gatũrũme. Mwĩmenyererei inyuĩ mwĩna ũira wa Jesu atĩ nĩ mwathani. Inyuĩ mwĩna ũira wa thakame ya Jesu Kristo. Inyuĩ mũtuĩkĩte aira a Jesu Kristo, mwĩmenyererei. Tondũ mũnyuithĩtio ndibei ya marakara ma Ngai, nĩ mũnyuithĩtio ũrũrũ wa marakara ma Ngai, mũkaingĩrio thĩinĩ wa matũhũhũ caitani ehithĩte, tondũ nĩ aramenya ũngĩtaũkwo nĩ kweherera ũngĩeherera matũhũhũ ndũgataranĩrio na arĩa moretwo ruoro rwa 666. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩre itũ, mĩnyuĩre itũ ndĩragocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake mũndũ mũka ũcio nĩ ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Ngwĩciria rĩu nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho. Ibe rĩtwa rĩaku rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ rĩrĩkũ? Nĩ njũĩ nĩ wĩgemetie wega, ona wĩna mahiga ma goro, wĩna gakarakũ, wĩna ndathi na wĩna ruru ũrĩa mwega. No hitho-inĩ rĩtwa rĩrĩa wandĩkĩtwo rĩa hitho ũhana matũhũhũ matheri. Ngai nĩ andeithie rĩtwa rĩa hitho rĩkorwo nĩ rĩa Jesu Kristo rĩ thĩinĩ wakwa, na ngĩe na ũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩandĩkĩtwo anene a makanitha, rĩtwa rĩa hitho nĩ rĩandĩkĩtwo atongoria ndini. Ĩ we-rĩ ũretaraha nĩ wandĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho. Rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho nĩ rĩandĩkĩtwo andũ matiganĩte. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mũtikanekũũanĩre nĩgetha mũtikanekũũĩrwo. Nĩ ũndũ rĩ, ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ. Tiga gwĩkũĩra mũndũ, kũĩra ngoro yaku, kũĩra meciria maku, ũmenye kana wĩ ngwatanĩro-inĩ ya Ngai na nĩ ũĩ ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Nĩ ũĩ kana maũndũ ma ũmaramari me thĩinĩ waku kana matirĩ ho. Wewe unajua. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo, unajua. Ngai arotũteithia mũno. Rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũrĩũĩ. Ũyũ wandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu. Ngai witũ arotũteithia mũno. Rũciũ Ngai atwĩhokera reference tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike. Nĩgetha ũigue Thessalonians ũrĩa mataũkirwo nĩ maũndũ ma ũmaramari. Ngai arotũteithia. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ a kanitha wa Afilipi, ũrĩa Paũlũ athire akĩmera, niĩ rĩ nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũre. Thĩinĩ wa Filipi 1, kanitha wa Filipi nĩ wanyitanĩte. Kanitha wa Filipo nĩ wanyitanĩte. No ngwatanĩro yahurunjirwo ihurunja rĩmwe wathoma thĩinĩ wa Thesalonike nĩ ũkũigua. Na nĩkĩo makanitha 7 ma Asia gũtarĩ kanitha ũcukagĩrwo ũndũ. Gũtarĩ kanitha Hatirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Nĩguo ngwendaga kuga. Bwana asifiwe sana. Nawe wĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩtuĩrie tigari gũtuĩria kanitha. Tuĩria ngoro yaku, tuĩria meciria maku, tuĩria mĩkĩre yaku ya maũndũ ũmenye kana nĩ ũragocithia Ngai. Andũ aingĩ me thĩinĩ wa era-inĩ ya matũhũhũ na mũtariĩ ta andũ moretwo ruoro rwa 666. Na nĩ harĩ hĩndĩ ĩgũkinya no mwĩkũrire na thakame yanyu inyuĩ ene. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga. No nĩ ngũtarĩria ũhoro ũcio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Tondũ nĩ ũhoro mũritaritũ makĩria ma ũrĩa andũ meciragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũhoro mwarariĩ makĩria ma ũrĩa andũ meciragia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Johana Mwendwa. Na ngakena nĩ kũmenya Johana Mwendwa ndathaithaga arutwo. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Ũyũ ona nĩwe ũngĩatigĩirwo kanitha. Na ũmenye nĩwe woimbũranirie mũndũ ũgwĩtwo Judasi. Kiuga nĩ mũici. Ũyũ ndahithagĩrĩra ũhoro wa Ngai. Arutwo acio angĩ hatirĩ waririe, no Johana nĩ aririe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩria rĩa John chapter 12 verse 6. Nĩ wega maũndũ ma ũmaramari mario na merorwo mahana. Hallelujah. Ũngĩrora thĩinĩ wa Johana 12, ta reke tũthome hanini thĩinĩ wa kwambĩrĩria nĩ rũgano rwega ĩ. Ndarũhunyĩrĩra rĩ, andũ a Ngai nĩ me Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 12 ambĩrĩria 3. Nake Mariamu agĩgĩtwara maguta ratiri ng'ima ma mũthemba mwega ma me goro mũno, akĩhaka Jesũ nyarĩrĩ, agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Nyũmba ĩgĩkĩiyũrwo nĩ mũtararĩko mwega wa maguta macio, mũtararĩko mwega. Hallelujah. Nĩ tũgũthoma ona ũhoro wa mũtararĩko mwega na nĩ tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Judasi Mũisikariota ũrĩa ũkũmũkunyanĩra anyitwo akiuga atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria maguta macio mendio moime ciringi 300 nacio iheo arĩa athĩni? Na rĩrĩ, ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni, oigire ũguo nĩ ũndũ arĩ mũici. Johana akĩandĩka akiuga oigire ũguo nĩ tondũ arĩ mũici. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo ũguo, na tokorwo ndakinyagia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nake Jesũ agĩkiuga atĩrĩ, reka aikare namo matuĩke ma mũthenya ũrĩa ngathikwo, amu arĩa athĩni mwĩ nao hingo ciothe, no niĩ rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Johana nĩwe waririe ũhoro ũcio, akiuga ũyũ ona ti bata naguo wa nĩ tondũ nĩ mũici. Ningĩ nĩwe wakuaga mondo ĩrĩa yekagĩrwo nĩ mũici ũyũ, arĩtie tene. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ta ũyũ warĩ na revelation nditũ ũguo, nĩkĩo kuona nake kĩgeranio gĩake no kĩritũ. Nĩkĩo kuona nake kĩgeranio gĩake nĩ kĩnene, tondũ ũũgĩ ũyũ kĩrĩndĩ kĩonire ndabatiĩ gũikara na andũ, nĩkĩatwarirwo gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Mũndũ ũrageria kũrugwo na nyũngũ na ndahĩe. Bwana asifiwe sana. Niwe wataũrire akiuga ũyũ arĩ mũici, ũyũ arĩ mũragani. Haleluya. Na rĩrĩ, ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni, oigire nĩ ũndũ aarĩ mũici. Na tondũ nĩwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo. Ngai witũ arotũteithia. Ũũgĩ ũyũ warĩ na mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana ona thutha wa kũguũrĩrio, mbere ya kũguũrĩrio. Ũngĩthoma ibuku rĩa Johana, na nĩndakwĩrĩire nĩ tũkũrĩthoma kwambĩrĩria ĩmwe nginya kũrĩkĩrĩria, ibuku rĩa Johana rĩ riki. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ wa Ngai. Ikinyĩte 21. Na nĩrĩo nĩ ndĩkũhe thiri ya ibuku rĩrĩa Johana Injiri, John the Gospel. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ thiri nyingĩ tũtarĩ. Na nĩ ngũgoca Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai. Rĩ thiri nyingĩ mũno tũtakoragwo nacio ibuku rĩa Johana. Na nĩ nguona ta wona twarĩkia kũguũrĩrio ta tũkwamba kũrĩthoma, tũnyitithanie maũndũ macio nĩgetha moke wega. Twambe tũrĩthome na tũtikambe gũthoma Johana wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, tondũ ĩyo nĩ yagĩũka kũrĩkĩrĩria. Ĩyo nĩ yagĩũka gũkuĩra kũrĩa Aefeso. Twambe tũthome Injiri akĩheana ũhoro, akĩhunjia. Ũthikĩrĩrie mũhunjĩrie wake, ũthikĩrĩrie mwarĩrie wake. Bwana asifiwe sana. Wahota kũgĩa na ũndũ na ũtaũku ũngĩ. Na Ngai nĩ Ngai. Ũguo twoima kũguũrĩrio, mũreke twĩtĩkĩre tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. To kũguũrĩrio nĩ tũkũmĩhiũhahiũhia, twambe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel, nĩgetha wone kĩrĩa gĩatũmire aguũrĩrio maũndũ maya, nĩgetha wone kĩrĩa gĩatũmire aneo mũrigo wa kũguũrĩrio nginya marĩtwa marĩa marĩ hitho-inĩ ya mũmaraya. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wone, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, arĩ mũgima kiwango kĩrĩkũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, arĩ mũhĩgĩrĩru kiwango kĩrĩkũ ũthĩnjĩri-inĩ, arĩ mũhĩgĩrĩru kiwango kĩrĩkũ ũhoro-inĩ wa kũrutana na ũhoro-inĩ wa mwarĩrie wa kanua gake. Bwana asifiwe sana. Ta reke njarie mũgambo ũyũ no ũnyite wega. Mũnabii wa ihinda rĩa Jesu Kristo, mũndũ mũũgĩ wa ihinda rĩa Jesu Kristo gatagatĩ-inĩ ka arutwo, na matwaranaga ũũ na James na Peter. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ nĩ tũthomete, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩ twacokera hanini thĩinĩ wa laini ya mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 15, na no tũgũthiĩ na mbere. Rũciũ nĩ tũkarora ũhoro wa gĩcicio, na tũmenye atĩrĩrĩ, ahoi mĩhianano mahũthagĩra icicio nĩkĩ. Nĩ ũramenya kinya ngirathi ĩno nĩ ĩhũthĩkaga kwa ngoma. Nĩ ũramenya nginya maĩ me mbeceni nĩ mahũthĩkaga ta gĩcicio rĩrĩa ũratwarwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Maũndũ macio mangĩ ndũrĩ handũ hangĩ ũkũmona tiga haha. Bwana asifiwe sana. Menyerera rĩtwa rĩaku rĩtikaneanwo na hitho maũndũ-inĩ ma ũmaramari. Ũkorwo wĩtagwo mbeceni-inĩ ũkoimĩra, ũkorwo wĩtagwo kĩraĩ-inĩ ũkoimĩra, ũkorwo wĩtagwo ngirathi ta ĩno ũgekĩrwo ho ĩgakunĩkwo, tondũ mũndũ ũyũ aiyũrĩtie maũndũ maingĩ ma ũmaramari. Ũhoro ũyũ nĩndĩroigĩte ndikwaria ũhoro wa gĩcicio, tondũ ndĩrenda kũruta andũ ũhoro wa gĩcicio na njĩra ĩrĩa kĩhũthĩkaga nayo. Nĩ ndakũhutĩria nĩgetha wĩmenye. Ũgĩciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũmenye ndũrĩ mũndũ kũrĩ, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ harĩ, ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai igĩe hamwe na inyuĩ. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtariĩ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Tũtigithũkanie na mbara cia matũhũhũ, tondũ tũtiroĩ na tũtiramenyete atĩ matũhũhũ, mũndũ wa kũhingia ũrathi wa matũhũhũ no ũndũ ũmwe na mũndũ muore ruoro rwa namba ya mũndũ. Tũrekere Ngai. Thakame yaku no njigũ mũtharaba-inĩ, na hinya waku no mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Ndatiga athuri aya moko-inĩ maku, ndatiga atumia aya moko-inĩ maku, arĩa makwendete na ma na roho. Na anake na airĩtu o na ciana nyinyi arĩa makwendete na ma na roho. Arĩa matekũhingia ũrathi wa matũhũhũ, matũhũhũ marĩa marehete marakara ma Ngai. Jehova, tũtigithũkanie na ikuũ cia mĩtino ya barabara, tũtigithũkanie na ikuũ cia mwaki, tũtigithũkanie na ikuũ cia magongona mothe ma ndaimono, tũtigithũkanie na ikuũ iria icetagĩrwo mawabici, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, arĩa matakwĩhokete. Ndĩyohithanĩtie na arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia o na ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte o na mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya rũma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe ĩharĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na ma na roho. Mũthamaki wio thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Caitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ona nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ waku. Ũthamaki waku ndũhana ũthamaki wa thĩ. Ũthamaki wa thĩ ũkoragwo ũkuanĩtie kũhinyanĩrĩria, ũthamaki wa thĩ ũkoragwo ũkuĩte kwĩyenda, no ũthamaki wa igũrũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ thayũ. Twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra twĩrirĩirie ũthamaki ũyũ waku. Reke ũke ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tondũ ũthamaki waku nĩ mwega na ndũtoragio nĩ ũthamaki wa thĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa yarekereirio nĩ ũthamaki wa igũrũ, ĩrĩa yerutanĩirie mũno na mwene ũthamaki wa igũrũ akĩruta mũriũ, nĩgetha amethũre tũtembe na arũe na ndamathia. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesu mũthamaki wa thamaki, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa manyitĩtwo mĩgwate na makohwo matirataũkwo, nĩme igĩcenjia na ũtungata ũgĩcenjia, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona mĩkĩre ya maũndũ ĩgĩcenjia. Tũhe meciria mega na ma ũũgĩ, nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa tũrũagĩrĩra. Ndĩ moko-inĩ maku we Ngai kĩgongona kĩa ma, njũĩ nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Ndatheria meciria maitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mĩĩrĩ na thakame, tũkũinamĩrĩra kiugo gĩaku, tũkũinamĩrĩra ũnene waku na ũthamaki waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũgĩria tiga we. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakũgooca Ngai wa igũrũ. We ũnene wothe nĩ waku gũkũ mũhuro wa riũa, ona ũthamaki wothe nĩ waku, ona kũu matu-inĩ no gwaku, we Ngai wa ma. Ũciraga cira na kĩhooto, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa tũkũhĩtagĩria rũcinĩ na o mũthenya, ona mathaa ona rĩrĩa tũkomete twĩrigĩtwo, tũrekagĩre Ngai. Tũthambie tũthere Mwathani. Tondũ wĩ Ngai. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ wa andũ ake, na nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũrekere Ngai. Tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Jeremia 37, nĩ twambĩrĩirie na tũgathiĩ na mbere. He roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo kiugo-inĩ gĩkĩ, na warĩrie andũ aku ũrĩa ũkwenda mataũkwo na manyite, ũreke maigue guo na manyite. Arĩa magariũranaga na wĩra ũyũ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mendaga gwatũra wĩra ũyũ, wega wao no matangĩaciarirwo. Arĩa mendaga gũthũkia na kũhukia wĩra waku, na arĩa matendete ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, acio ti aitũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marĩ aitũ nĩ marĩ wendo, nĩ marĩ ngwatanĩro, na nĩ marĩ ũrũmwe, matirĩ ũhinga. Ngai witũ wĩ Ngai. Arĩa marĩ a kiugo gĩaku Mwathani nĩ ũmoĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa maragia kiugo gĩkĩ nĩgetha megune o ene. Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, no ũmoĩ. We ũthuthuragia ngoro na ũthuthuragia meciria, ndĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩkĩ kĩgongona gĩtirĩ moko-inĩ makwa, kĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, tondũ nĩwe ũnjĩhokeire. Ũkanjĩhokera na niĩ ngakwĩhokera guo, nĩgetha Ngai ũrute wĩra ũyũ hamwe na niĩ. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtatwaranĩte na niĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ nĩ ũiguaga. Ndaririkana arĩa othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, mathibitarĩ ma kũndũ gũtiganĩte, nĩ kũrĩ mathibitarĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, mathibitarĩ maingĩ mũno tũĩ na mangĩ tũtoĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ maya makomete, ndamanengera na moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe monete mĩtino ya barabara, mahonie no maririkane. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa othe maraingĩra theatre, Jehova mahotanĩre. Nĩ thengio nĩ tondũ wa message iria ciothe nyitĩte ũtukũ wa ũmũthĩ. Jehova, ndahitha andũ othe thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa marĩ mabũrũri ma na nja arwaru me guoko-inĩ gwaku. Arĩa matungatagwo nĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ, ndatheria moko ma andũ a kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Mahutia mũrwaru akahona, mahutia ciana ikarahũka, mahutia arĩa arwaru makamũkĩra hinya wa matu-inĩ. Ona akorwo kũngĩ ũhonokio nĩ ũkoragwo ũhatĩrĩirio mũno, Jehova, ndathĩrĩria ũhonokio moko-inĩ ma andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. Mahutia andũ arĩa maroraga, tondũ ũhonokio wĩ moko-inĩ mao, hinya waku ũkonekana, ũtorania waku ũkonekana, ũgemu wa ũhonokio ũkonekana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria moko manyu na thakame theru ya gatũrũme. Arĩa othe marutaga wĩra wa nurse, arĩa othe marutaga wĩra wa mandagĩtarĩ, ndatheria moko manyu na thakame theru ya gatũrũme. Ndawa iria mũgũkorwo mũkĩhe arwaru acio, ndacitheria na thakame theru ya gatũrũme. Na ndetĩkia rũcinĩ rũrũ kũrĩ hinya wa Ngai warekererio kuma kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Atĩ moko manyu Ngai nĩamatheria na nĩamathĩrĩria ũhonokio na nĩamekĩra hinya na ũhotani wa ũhonokio na wa kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe maroraga andũ arĩa akũrũ na arĩa othe maroraga ciana iria itehotete na arĩa othe maroraga cionje, we Ngai nĩũninaga wonje. Eheria wonje wa meciria ona wa mwĩrĩ. Moko ma andũ aku arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ ndamatheria na ndamathĩrĩria hinya wa ũhotani. Ndamathĩrĩria hinya wa matu-inĩ. Ndamathĩrĩria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ wĩtagwo Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũhonanagia, ndetĩkia nĩ wahonania rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ andũ wohora rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ andũ wekĩra hinya rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ andũ manyandĩkĩire message andũ matiganĩte ũhoro wa mĩtino ya barabara. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Mahĩndĩ mao macio mathetheretwo manyitithanie nĩ tondũ gwaku nĩ kũrĩ spare ya mahĩndĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndetĩkia nĩ ũtoranagĩria andũ arĩa marĩ aku na andũ arĩa makwendete. Ririkana ciana citũ, ririkana atumia aitũ, ririkana athuri aitũ, ririkana mĩciĩ itũ Jehova. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ itũ ĩthirĩte na ĩgwĩte. Na tondũ wĩ Ngai, tirĩrĩra mĩciĩ itũ. Tondũ rĩrĩa mĩciĩ yarũgama, kĩgongona gĩaku nĩ kĩarũgama. Rĩrĩa mĩciĩ ĩna thayũ, kĩgongona gĩaku kĩna thayũ. Rĩrĩa mĩciĩ ĩna gĩkeno, kĩgongona gĩaku kĩna gĩkeno. Tondũ kĩgongona gĩakagwo nĩ mĩciĩ. Tirĩrĩra mĩciĩ itũ, tirĩrĩra mĩciĩ ya andũ aya. Matũrie na thayũ na gĩkeno Ngai. Na arĩa meriragĩria mĩciĩ ya andũ aku ĩthirĩte na mĩciĩ ya andũ aku ĩgwĩte, ta ũrĩa ũtũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, wĩgocithie na wĩonanie, tondũ wĩtagwo Ngai. Tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ, wĩtagwo hinya mũnene, wĩtagwo ũhotani mũtheri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ũmenyerere Ngai na ũũgitĩre. Ũrĩithie arĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ndungata ici. Aya mũthamaki wa thamaki ndaneana mawĩra mao moko-inĩ maku. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩharaganĩte uchumi nĩgetha thĩ ĩgũcokerere. Gũtirĩ kũndũ andũ mataracaya, gũtirĩ kũndũ andũ matarakaya, gũtirĩ kũndũ andũ mataroigĩrĩria ũrĩa maandĩko maku moigĩte. Gũtirĩ kũndũ gũtaragomwo, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na inegene. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku. Gũtirĩ kũndũ gũtanagĩa na mũiyũro wa maĩ, gũtirĩ kũndũ gũtanagĩa na ũrutani wa mwanya atĩ we wĩ Ngai. Ngai ndahitha andũ aku moko-inĩ maku, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na heho, tũtigithũkanie na mathĩna marĩa mokaga na heho, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ, me moko-inĩ maku. Jehova, ndaingĩra mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, mothe me moko-inĩ maku. Ndũkareke andũ aya macae nĩ tondũ wa thigino yao na nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao. Ndũkareke mahatĩrĩrĩke Mwathani, reke mone umithio wĩra-inĩ wao, reke mone umithio ũtungata-inĩ ũrĩa wothe matungataga, na kũgerera mwĩhoko ũrĩa makwĩhokete naguo. Jehova, ndũkareke Caitani one kanya kana kamweke ga gũtebebia ngoro cia andũ aya na meciria mao. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndamahitha harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ wendo mũingĩ, tondũ nĩwe tũgereire njĩra-inĩ ciaku. Tũkwĩrirĩria gũgũtũkia mũno Mwathani, ndĩrirĩirie gũgũtũkia. We wĩ wendo mũingĩ ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka, we ũtatigithũkanagia, we ũteheranagĩria, we ũcokanagĩrĩria. Nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrirĩirie na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndigaine maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndigaine kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tha tu, nĩ tha ciaku tu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai ndingĩrũgama ũthingu-inĩ na ndingĩrũgama ũtheru-inĩ, ndingĩonekana. No nĩ tondũ wa ũtugi na ũthĩnjĩri na ũtungata, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Njĩra-inĩ ciaku Mwathani nĩ njega na nĩ theru, reke ndĩcigerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Njĩtĩkĩria ngerere njĩra-inĩ ciaku, njĩtĩkĩria njikare ũthĩnjĩri-inĩ waku, Jehova Mũthamaki wa athamaki. Ũhonokio ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩhonokete nĩwe ũmahonoketie, nĩwe ũmarutĩte, nĩwe ũmathomithĩtie kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndeiga harĩ we, njũĩ nĩwe Ngai wa ma. Nĩwe Ngai kĩhoti, nĩwe Ngai mwene hinya, nĩwe Ngai mwene ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩndagũtĩĩa mũno wee Ngai wa igũrũ, nĩndakũnenehia mũno wee ũgoocagwo gũkũ thĩ na ũkagoocwo matu-inĩ. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ wendo mũingĩ wa ng'ondu ciake, nĩndakwĩnyihĩria. Jesũ mũthamaki wa athamaki, mũnene ũrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũrotĩo na ũrokumio gũkũ thĩ guothe na ũgoocwo matu-inĩ. Rwĩmbo ruo ta ũrĩa rũrogĩa tũnua-inĩ twa andũ aku arĩa ũthuurĩte na ũkaamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Rwĩmbo rwa rũgooco rũrogĩa tũnua-inĩ twa andũ aku, Mwathani, makũgooce na makũrongorie na ma. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wee wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. We ndwaragia maheeni wĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ, waragia ũhoro wa ma. Nĩ mũrĩ wendo ũtiganĩte, wendo wa magegania, Ũtatũ Mũtheru mũtũũraga mwendanĩte. Mũrĩ Ngai ũmwe na mũrutaga wĩra kĩndũ kĩmwe. Rĩĩtwa rĩa Jesu na Ngai Ithe na Roho Mũtheru rĩrotũũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai ũnjĩhokagĩra o rũcinĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa matarĩ manganga na arĩa matarĩ matebeba me guoko-inĩ gwaku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha o na nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩgoocithie na wĩonanie. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aku, ti kwagĩrĩra njagĩrĩire maitho-inĩ maku, no tha tu, no tha tu, Mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha na kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ, Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ ngũũruta ũrĩa ũkwenda, ngũtĩithie na ngũgoocithie ndĩ mũhuro wa riũa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, Tondũ thĩ ĩno ndĩraikara kwa ihinda, no gwaku ngatũũra tene na tene, Jesu mũrĩithi mwega. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũthambagia na ũgatheria na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. We wohanagĩra mehia tuohere na ũtũthambie na ũtũtherie, tondũ thakame yaku nĩĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Thakame yaku nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ, ĩtigĩrĩtwo nginya nĩ magongona ma Caitani, ĩmomoraga nginya ũthamaki wa nduma na ĩkamomora ũthamaki wa ndamathia. Ĩmomoraga mothamaki mothe ma Caitani, ĩkamomora mothamaki mothe ma mũcukani. Ĩno nĩ thakame ĩrĩ hinya mũingĩ na ũtorania mũingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Twĩ ciana ciaku Ngai tũiguĩrĩre tha. Twĩ ciana ciaku mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩwe ũtwĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku, ihinda rĩakinya rĩa kũherithia Mũmisiri, nĩũkahonokia Mũisiraeli, na ũmuumie thĩinĩ wa Mũmisiri. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtoigũkagwo nĩ ciugo ciake. Nĩndakũnenehia mũno, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma maitho maitũ nĩmeyoneire maũndũ maingĩ, matũ maitũ nĩmaiguĩte maũndũ maingĩ. Jehova twĩ maũndũ-inĩ maingĩ, no tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra Mũisiraeli tha. Njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. O na iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, nĩ tondũ nĩ kĩa Mũisiraeli. Nĩ kĩa wĩra waku, ũgũtĩithie na tũkũgoocithie tũrĩ mũhuro wa riũa. Tuumie gatagatĩ-inĩ ka Amisiri, ũtũtigithũkanie na Amisiri, ũtũtigithũkanie na Akalidei, na ago na aragũri, ũtũtigithũkanie na ahoi mĩhianano kũna, nĩgeetha tũgũtĩithie na tũkũgoocithie. Jehova, mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha. Ndeiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, njũĩ nĩũtoranĩtie mbaara ciothe. Ndeiga harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, njũĩ nĩ ũtwaranaga hamwe na andũ aku. Ndeiga harĩ we nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, Ũrĩa ũtũgitĩrĩte naguo. Nĩ ũtũhithĩte Ngai, na thiĩ na mbere na gũtũhitha. Thiĩ na mbere na gũtũhitha, thiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra, thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũririkane, tũririkane, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Mũrĩithi ũrĩ wendo mũingĩ, tũririkane. We ũtanogagio nĩ ng'ondu na ũtairagio ngoro nĩ ng'ondu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We ona ng'ondu cioka ciĩ nyonju nĩ ũhotaga gũcioha na gũcithathaiya wega, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma icoke muoyo rĩngĩ. Nĩ ũcithayaga wega na ũgacioha wega kũrĩa igurarĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ti-itherũ wee wĩ Ngai. Ti-itherũ wee nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ wee nĩ ũrĩ hinya. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hũthĩra o ũrĩa ũngĩenda mahinda maya tũrĩ, mahinda ma ithirĩro. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, Amen, Amen, Amen. Kenagai hingo ciothe, na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria, na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorũo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte o na mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ yarũma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki mũgwanja mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe ĩharĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na ma na roho. Mũthamaki wĩ othamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Caitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra. Nĩndĩmwenda, nĩndĩmwenda, nĩndĩmwenda. Na mũthenya ũmwe nĩngamuona ũthiũ. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa ĩrĩ mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa Windows na Widowers Singles, na nĩo makarĩ host, na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩ mwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Haleluya. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre, tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyite ũgeni. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ ũtwarĩirie rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtangĩrũo nakĩo na gĩtangĩhũranwo nakĩo, tondũ kiugo gĩaku gĩtirũagwo nakĩo, tondũ ona gĩtingĩnyitĩka, nĩ kĩnene tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya mathĩkĩte na makaigua mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ũhũthĩrĩte rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, Ngai, o ta ũrĩa ũhũthagĩra kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Niĩ ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ maku, o na ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, o na ti niĩ mũthingu mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no Roho waku arĩ wĩra-inĩ. Ũũgĩ wa Jesu Kristo na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa wa ma ũrĩ wĩra-inĩ. Ũrutani na ũtungata ũrĩa wa ma, Roho Mũtheru wa Ngai nĩatũhotithĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Aya mambararĩtie moko mao na igũrũ ndaria kĩrathimo. Aya mehokekete na maciaro ma mbere, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre o haha njikarĩte wanjĩtĩkĩria nĩngathikĩrĩria maũira ma andũ aya. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma maũndũ manene mekĩkĩte na megwĩkĩka. Nĩngenire nĩ ũmwe wao tu ũrutĩte ũira, Jehova, wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Ngakena na ngakũgooca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩngenire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kuona ũhotani waku. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri, ndakũhoya ndũkanareke ndĩyambararie. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke ngũtungate. Kĩrĩndĩ no gĩkuorote, arata no makuorote, arĩa mwĩtanĩtio nao no makuorote, no igũrũ rĩtanjorotete, ngakena na ngagooca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, iguĩrĩra andũ aya tha. Reke igũrũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtungate athuri aya, na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. O na morotwo nĩ arĩa marutaga wĩra nao, o na morotwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, o na morotwo nĩ arĩa metanĩtio nao, kĩrathimo gĩkĩ no gĩkũmakinyĩrĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia. Na rĩrĩ, Ngai, ĩno nĩ thigino yao, rũrũ nĩ ruo rwao, rũngĩ nĩ rwa kwaga gũkoma ũtukũ mũgima o na thikũ igĩrĩ, rũngĩ nĩ rwa andũ kũrara marũgamĩte kana maikarĩte thĩ. Nĩ thigino ĩ ruo, mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Moko mao ndamatheria nĩgetha maamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko mao ndamatheria na ndamaamũra wee mũrĩithi mwega, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa mehokekete na maciaro ma mbere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa mekwĩhokeka na maciaro ma mbere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa merĩgĩrĩire kwĩhokeka na maciaro ma mbere me gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata waku. Na tondũ wĩ Ngai, ndũkareke gĩkabũ gĩkĩ me thĩinĩ wakĩo gĩthũngũthio nĩ Caitani, gĩthũngũthio nĩ mũndũ wĩ na mwĩrĩ na thakame. Gĩgũthũngũthio nĩ arĩithi na athĩnjĩri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoya Mũrĩithi mwega, wĩtĩkĩre kũndathimĩra andũ aya. Rathima kĩgongona gĩa Theophilus Church. Rathima Theophilus TV, Theophilus Media Limited mũrata wa Ngai, na ũndathime na ũhoti waku wonekane. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya, nĩnjetereire kuona ũrĩa ũharĩrĩirie. Nĩnjetereire kuona ũrĩa ũbangĩire. Nĩnjetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na kĩgongona gĩkĩ. Nĩnjetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na Theophilus Church. Nĩnjetereire kuona. Nĩnjetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na andũ aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩyonanie. Ndeiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũthamaki wa athamaki, Mũnene wa anene, ũhoti nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, Amen, Amen, Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana wa mbere inya mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũũra twendaine, Ngai nĩatũũraga thĩinĩ witũ, o naguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesu akumio, Ngai witũ anenehe. Mweri 14 nĩ twamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na widows na widowers. Mũthenya ũcio tũkĩheo ihũa nĩ Archbishop witũ ũrĩa Amen. Mũtikĩhũre ũtũrũmbũĩtie. rũhĩ. Nĩ tondũ Mũthenya ũcio mũthenya ũcio nĩ arenda tũkene, twĩyonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩ we Archbishop witũ. Nĩ tũkaheo ihũa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega ona inyuĩ. Ĩ, mũthenya ũcio nĩ kwamũra nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atũkenie tũtirĩ twaheo ihũa no mũthenya ũcio nĩ tũkaheo ihũa Kwanja nĩgetha rĩa na ithuĩ wendo. tũtue rĩa wendo koguo Amen. singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tũkahoerwo nĩgetha mũthenya ũcio tũkagĩa tũgakorwo twĩna gĩkeno tũkenanĩre na arĩa makenaga mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na atumia No arĩa angĩ atumia aingĩ makĩheo ayo. Atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa, tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene, no twĩna kĩene, twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha atũhe ihũa ona ithuĩ tũkene ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩta Amen. inyuothe, Amen. twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩyonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga bishop witũ abarikiwe, tumubarikishe. Amen. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ, ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩ mũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na tiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũkuona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete bishop witũ Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, ndũngĩrũgama na mũthuri wene wonagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Na nĩkĩo atũrehete kĩgongona-inĩ, bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ Nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake, nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire, mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai, nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.